Mutumia uyu uria kwirikanaga oragire mwanake wake wa ukuru wa miaka 17 ituraini ria Karunga Ndumberi ni arikitie gukinyo igoti-ini ria Kiambu agikuruhanio na mahitia ma njuragano kiumia kimwe thutha wa gikuo kia mwana wake. Na wanatishia pia kwirikanaga mutumia uyu akomborete nyanake ciure mwana wake arita njira ya kumuruta hadafu ni undu wa ati hari indo ciake iyite na akendia indi nyanake ici cikimuhura nginya agikua. Andu aitu itora riri riothe murogini uyu na thithi amutora nginya kwa father tondu aranumire ni ndathire kwa risadio ndaramenya. Igoti-ini ria Kiambu mbere ya mucirithania Neri Ng'ang'a niriketi ihoya ria mwena wa thitango ria mwikwiru ahingirwo ceceni-ini ya borithi ya Kiambu kwa ihinda ria thiku 14 niguo kuhe kanya uthuthuria makiria kuria ninge riathanite mwikwiru guthurima ukinyaniru wa meciria thibitari-ini munene wa Kiambu. Waache mtoto wasiku hata kama siko juu anakula pesa tu kwa nini akobedegwa innocent dress. Sasa mimi naomba koti wamsike mimi kama sitakuwa hapo. Naomba koti. Na thutha wa mukwiro kwirwo ni kuhingirwo kwa ihinda ria thiku 14 arahoya igoti ritikire mwana wake athikwo na atari ho akiwa marihi ma mostari no marathi na mbere na kuongereka uria thiku irathie indi igoti ritinaiyukia ihoya riake. Aitora rene turaigua ruo na tukaimagine gikuo kia mwana ukiumite kwi mamu wao, so tutingiuga ni andu maimite nako tondu mamu wao nginya no arethire andu aria maroragire mwana uriku na aramariha ndita justice ya mwana uyu ndina ruo tondu mwana utararumaga mundu mwana utarari bara na mundu no maraturite magucaniti na mamu wao angigakinyirwo ni kuona no arute mwana wake muoyo ri ni muciari wa muthemba uriku istose arekiri uguo niki. Mukwira guthi na mbere na kuhingirwo ceceni-ini ya borithi ya Kiambu etire gucokia igoti-ini tariki 19 mweri uyu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Gitau wa Njuguna.